tũgũcokeria mũno Mwathani tũkĩina haleluya nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Na rĩu Mwathani nĩ tũgũikara thĩ kũigua mũgambo waku o ta ũrĩa watinda ũgĩtũria na kiugo gĩaku. Twahoya tũkũigue thĩinĩ wa kĩhunjio gĩkĩ na rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya ona twacokia ngatho. Kei tũikare thĩ. Mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Njoera guoko ũguo. Nĩ Good Friday onokorwo tũkĩrĩ na kĩeha tondũ kĩrĩa kĩratũmwa gĩtwo good gĩtionekaga tarĩ kĩndũ kĩega, no nĩ kĩega tondũ tiga nĩ gĩkuũ kĩu gĩa Kristo tũtingĩrĩho mũthenya wa ũmũthĩ ona tũtingĩũnganĩte ũrĩa tũnganĩte. Koguo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ũhonokio wake thĩinĩ wakwa. Ndĩna wĩira wa atĩ arĩa ahonokagia nĩ atũragia tondũ nĩ andũrĩtie ndĩ mũhonoku na ndĩna wĩira wake. Ngai akĩrĩ mwega ona mahinda-inĩ maya tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa ambirwo mũtĩ igũrũ na nĩgetha tũhonokio. Nĩ ngwenda mathomo mau twathoma mũgwanja tũgĩe na reflection o nini. O kahinda kanini tũgĩe na reflection ya mathomo mau twathoma na nĩgetha ũhoro ũcio wa gũkuĩrwo ũgĩe mũno na hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩ tũrĩ na tũbica twa kũnyamario gwa Kristo. Ngwenda tuone maugaga atĩ mbica nĩ yaragia makĩria ma ciugo cigana 1,000. Mbica ĩmwe it speaks more than 1,000 words. Koguo mbica ta ĩyo tũkuona hau kana icio irathiĩ screen-inĩ citũ nĩ wega twĩcirie mũno na tũnyite mũno na ũritũ ũrĩa ũngĩnyita ũndũ na ũritũ wa ũrĩa twakuĩrĩirwo na ũrĩa Ngai ekire ũtuĩke wa kũnyita atĩ ũndũ ũcio nĩ wa goro mũno na ũgĩe na hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kuma o rĩrĩa anyitirwo na nĩgetha atwarwo kũrĩ Pilato agatuĩrwo, nĩ ũkuona gũthinĩkanio kũnene, ũkona atĩ akuirwo tarĩ mũici, agĩthinĩkanio, akĩnyũrũrio, agĩkwo maũndũ maingĩ marĩ mo. Na maũndũ maya mothe arekwo na ndehĩtie. Arekwo nĩ ũndũ wa niĩ nawe nĩgetha tũkonwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Praise the Lord. Na rĩu nĩ ngwenda twĩrute o maũndũ matatũ kana mana marĩa mekĩkire ambwo mũtĩ igũrũ. Maũndũ mana marĩa mekĩkire rĩrĩa Jesu witũ ambirwo mũtĩ igũrũ. Tondũ ũhoro wa kwambwo mũtĩ igũrũ ti ũhoro wa kuoerwo ũguo. Ndũkariganĩrwo atĩ arĩ mũrũ wa Ngai na Ngai ndarĩ na mũrũ ũngĩ, arĩ na ũcio ũmwe na agĩthura kũmũneana nĩgetha niĩ nawe tũhonokio. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda tũrore nĩ ũndũ twĩtaga atonement kana kũhuorohio mehia mau tũtuĩrĩirwo nĩ ũndũ wamo, tũkĩtuĩka a kũhuoroherio na kũgerera thakame ya Kristo. Ũndũ ũcio nĩ wa goro mũno tondũ maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Aroma atĩ mũcara wa mehia nĩ kĩ? Koguo mũcara ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩguo nĩ gĩkuũ, no akĩhorohia maũndũ mau mothe, mehia marĩa mekĩtwo nĩ Adamu, mehia marĩa tũngĩatarĩtwo manjiarwo na njiarwo, akĩmahorohia mothe na thakame ya Kristo na ithuĩ tũgĩtuĩka andũ a kuonwo muoyo-inĩ. Harĩ maandĩko me marũa ma Johana 3:18 marĩa maugaga atĩrĩrĩ,
ati twadisavete gukua kana twagereirwo ni gukua no tutiakuire. No tuthome Romans, not 1 John. It's okay. Ati nitwagereirwo ni gikuo kiu tondu wira wa ma ithwe turi ehia no mehia maitu matiatwekire magutukinyirira kana mehia mau ma njiarwa na njiarwa matiatukinyireire ni tondu Ngai witu ni wa tha nyingi. Koguo undu wa mbere tweruta ni ati mehia ni mahoroheirwo kana ihaki ni riarutirwo nigetha mehia maitu matuike makweherio. Naguo undu wa keri uria ingienda twirute ni uhoro wa gukurwo kana kiria tungiuga na githungu redemption. Tugikurwo kuma wehia-ini na twakurirwo with a prize. Tondu maandiko matwiraga thiini wa Korintho 6:20 ati tuguritwo na thogora. Koguo ni twagirirwo tuneanage mĩĩrĩ itu ita igongona ria gukenagia Ngai. That we have been bought with a price, therefore we should glorify God with our bodies. Ati ni twakurirwo na riria tukwaria uhoro wa gukurwo ni ta twendetio twi ngombo agicoka agitugura ringi na thakame ya murio. Twendetio twi ngombo agitugura na thakame ya muru wake. Tondu ni tuthoma thiini wa Johana 8:34 ikaiga atiriri, ngumwira atiriri oma uria wehagia ni ngombo ya mehia. Ati uria wehagia ni ngombo ya mehia. Koguo ithuĩ twari ngombo no agitukura na thakame ya Kristo nigetha tukona muoyo ucio wa tene na tene. Koguo we utari uretikira Mwathani, we utahonokete na we utamumburaga, ni kwihia kunene wehagia na we ngombo. Onokorwo ni ukaga kanitha no nduri waumbura Kristo ta Mwathani wa muhonokia waku, we uri ngombo na we Saitani niwe uragu control maisha maku ti Ngai. Tondu maandiko ni matwiraga uria wikaga wega ucio, the one who is righteous, the one who commits maundu maria mega, ucio niwe wikaga maundu maria magirire. No uria wikaga maundu maria moru ucio athagwo ni Saitani. Koguo ni wega twimenyere na tumenye wega ati turi andu akure na tuikarage ta andu akure. Niguheanaga karugano ka muthuri umwe wari na kana, na riria kuria maikaraga ni kwari na reri na ni kwahitukagira reri nyingi. Koguo rimwe makihituka kana gake gakihata kuguru, gakihata gatagati wa kiria icio cia reri na kuguru gukirega na gukirega kuma, nawe akiona ndangihota kugucia mwana ni tondu nionire mwana ucio ena ruo ruingi muno. Koguo atanahota gwika undu ona uriku, train giuka nekiranga mwana na mwana agikua. Na rugano ruu rugaturuta uria rimwe ithuĩ tuikaraga ta andu matarihirwo thogora. Tondu riria yahitukire we onire andu maikarite kuu thiini magithie na mbere na miturire yao. Amwe ni ngathĩti marathoma, angi me thimu-ini, ungi etoro, angi ni story mararia. Gutiri uramenya uria gweka atia gwekika. Mwana ni athira ni akinyangu ona ndangithikika tondu uria hana. Na uguo niguo rimwe tuikaraga ta andu matoya ati ni marihirwo thogora, andu matari na murigo wa uria Jesu witu ekire kana uria Ngai witu atuiguireire tha. Twari andu aguthira, twari andu matariho, no agituiguira tha, agituhonokia kugerera murio wake. Undu wa gatatu uria Ngai witu ekire kugerera mutharaba ni reconciliation kana kuiguithanio.
nĩ harĩ njatũkano nene ya mũndũ na Ngai rĩrĩa mũndũ ehirie. No rĩrĩa Kristo atuĩkire wa gũtũkuĩra, tũgĩtuĩka a kũiguithanio rĩngĩ nake, nĩ tondũ nĩ twarĩ andũ mamũraihĩrĩire mũno. Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega wa mũndũ, akiuga ngũmũmbĩra thĩ, ndĩmũmbĩre nyamũ, njĩke 1 2 3, na mũndũ nĩ aikaranagia wega mũno na Ngai. No rĩrĩa ehirie, ona ndendire rĩngĩ monane na Ngai, athire kwĩhitha, nĩ tondũ nĩ amenyire relationship yake na Ngai nĩ eka atĩa, nĩ athũkana, na rĩu ndangĩcoka hau. No mũtharaba wa Kristo nĩ mwega, na nĩkĩo twagĩrĩirwo kũũkuaga na ũritũ, tondũ nĩ watũreharehire rĩngĩ hakuhĩ na Ngai, ũgĩtũma ningĩ ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho o kĩambĩrĩria ĩtuĩke ya gũcokanĩrĩra wega. Na nĩ wega twĩrute na maũndũ macio matatũ twaria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ũmũthĩ nĩ Good Friday. Tũmĩtaga ũguo tondũ nĩ njega harĩ ithuĩ, tondũ wa mbere ndamwĩra nĩ hagĩire ihaki, hakĩgĩa na ihaki rĩa wĩhia witũ. Wa kerĩ ndamwĩra nĩ twakũũrirwo kumanagia na mehia marĩa twarĩ namo. Na wa gatatũ ndamwĩra atĩ nĩ twaiguithanirio rĩngĩ na Ngai, na ngwatanĩro itũ ĩgĩtuĩka njega na nũmu. Maũndũ mau matatũ magatwerekeria kũrĩ ũndũ wa mũico wa kana, na nĩguo honokio. Rĩrĩa twathingata maũndũ mau kana twekĩrĩra mũno maũndũ mau matatũ, kĩrĩa gĩcokaga gwĩkĩka nĩ kũhonoka. Na nĩkĩo ndĩmwĩrire okorwo ndũhonokete mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega wĩiguithanie na Kristo ũcio, nĩ tondũ no wĩra wa tũhũ gũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na ndũrĩ na ngwatanĩro one on one na Ngai waku. Ndũrĩ hĩndĩ wĩikaraga ũgataũkwo nĩ ũhoro ũcio twaragia ũhoro waguo, ũgokaga kanitha tarĩ mũtugo, no wĩikaraga oro ũguo totataũkĩtwo atĩ we wĩ mũndũ wa kwĩrĩirwo. Koguo ũndũ wa kana nĩ ũhonokio, na ũhonokio nĩ wa goro mũno. Na rĩmwe mũndũ atahonokete, ta rĩrĩa ithuĩ twahonokaga tũrĩ anini mũno, nĩ twahonokaga maita maingĩ, tondũ o gwetwo arĩa mekũhonoka ciana ciĩkaga atĩa, igoka, ningĩ hĩndĩ we ngĩgwetwo ningĩ igoka. Koguo ta niĩ nĩ ndahonokete maingĩ, ingĩkahonoka gĩa biũ gĩa biũ. Nĩ kũrĩ gĩa biũ kĩrĩa wĩmenyaga na ũkamenya ũguo ugaga nĩ kuga atĩa. No ti ũndũ mũritũ mũno, tondũ tũtihonokaga kwa hinya witũ ithuĩ ene, tũhonokaga na tũtũraga tũrĩ ahonoku nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Nĩ atũheaga grace yake ya gũtũra tũrĩ ahonoku. Koguo we wĩ hau na ndũwaine na Mwathani Jesu, na ndũmumbũraga na kanua gaku atĩ nĩwe Mwathani, ti ũndũ mũritũ. Ngũkwĩra ti ũndũ mũritũ, tondũ maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 3:19 atĩ no kumbũra na gũcoka kũrĩ Ngai. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere. Wa kerĩ nĩ kwĩhoka Jesu Kristo arĩ ta mũhonokia waku. Na wa gatatũ nĩ kuuga na kanua gaku, uge na kanua gaku atĩ Jesu nĩ Mwathani, na ningĩ wĩtĩkie na ngoro yaku. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩramũtwara ihenya ũguo tondũ nĩ ndĩretĩkia atĩ ona rĩrĩa tũgũthoma mathomo mau nĩ mekũrikaga mũno, na ũhoro ũcio wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ nĩ wa goro, na nĩ tũkũiguaga tũgĩcinkũ wega ona mahoya-inĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Koguo rekei tũkue mũtharaba witũ na tũmenye atĩ nĩ twakuĩrĩirwo na tũkĩrĩhĩrwo thogora wa goro. Ndũkoyage ũhoro ũcio oro ũguo, nĩ ũhoro mũnene ũrĩa twagĩrĩirwo kuoya ũrĩa kwagĩrĩire. Harĩ maandĩko tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Kolosai 3 kuma hau kamũhari ka mbere, na nĩ ngwenda ndĩmathome atĩ hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagei
kimathagei maundu maria mari iguru kuria Kristo ari aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Rumbuyagiai maundu maria mari iguru na mutigage kurumbuya maria mari thi. Bwana Yesu asifiwe. Rekei turumbuyagie maundu maria mari iguru. Namo nĩ ta kwendana, kũiguanĩra tha, gwĩkaga ciĩko cia tha, kwĩciragia mũndũ ũrĩa ũngĩ, kũmathaga Ngai, gũthiagĩra Ngai, gũkoragwo ho nĩ ũndũ wa andũ arĩa maranyamarĩka, maũndũ ta macio. No maũndũ marĩa marĩ ma ũmwĩrĩ, maũndũ marĩa matũtigithũkanagia na Ngai, nĩ wega tũmaikare haraihu. Namo nĩ ta thuti, ũmaraya, kũnyũrũrania, gũcukana, gũcambania. Maũndũ ta macio rekei tũmaikare kũraya, tondũ twathoma maũndũ marĩa Jesu Kristo agereire. Nakorwo nĩ wĩciragia no kaona gĩbica kĩu ũrĩa nyamaririo, nĩ wega tureke maundu maria matumaga twagwo ho hau kana tukagwo ho hau muti-ini wa muoyo, tutume makue thiini witu na maundu maria mega ma Kristo mariuke thiini witu. Hari rwimbo tuinaga rwa gukua mutharaba, na nigetha mutharaba ndugakurituhire no nginya uige witikio waku wi murumu hari Ngai. Nigetha mutharaba ndugakurituhire no nginya uregane na maundu maria mangigucokia na thutha thiini wa witikio. Ni tondu Ngai witu niendaga tugakinya turi agima na tugakinyia mitharaba itu itatinatinitio. Ni tondu ucio niguo wendi wake. Ndugatinatinie witikio waku, ndugatume thumbi yaku igakorwo itari na kindu gia kumigemia. Nĩ tondũ kanua umbũraga nako, ciĩko citiratwarana na ũrĩa ugaga. Atĩ tiga ũtwĩraga mũndũ angĩthiĩ na hau ehithe, ta kana karĩa guokire ageni kwao na mamu wao akiuga rekei tũhoe nĩ ũndũ wa cai, mwanake ambia gũtheka, agĩtheka mũno tondũ onire ũndũ ũcio wĩ bani mũno, tondũ kwao ndari igwa gukihoywo. Ona arigagwo ni atia mamu wao areka, tondu kaingi andu makoragwo mahonokete nigetha monwo ni andu aria angi. No maundu maria mekaga na kuu thutha ni maundu moru, maundu ma gucokia Kristo witu mutharaba-ini. Ni wega tumenyerere muno na tumenye ati ni twakwiriirwo na tukirihirwo thogora, koguo tukue mutharaba witu na tutikaũtinatinie. Nĩ mũritũ no twĩna Ngai nĩ tũkũhota. Nĩ mũritũ no twĩna Ngai tũrĩ makĩria ma atoria. Tũinaga rwĩmbo rũu tũkaiga atĩ haleluya, tukue mutharaba, haleluya, mutharaba nĩ mwega, haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ, haleluya, tukue mutharaba, haleluya, mutharaba nĩ mwega, haleluya, na ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake na gũtũririkania igũrũ rĩa mũtharaba ũcio gĩtũmi kĩaguo, ũcio nĩguo twaũkua ũgatũma tũringe o toguo airĩtu acio nao makuire mũtharaba mataigana kũũrengarenga. Twarengaranga mũtharaba tũkaga gũkinyĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogĩtũrathima twĩke wega, tũkũrũgama na igũrũ.